William Kabogo Gitau. Thabarĩ ya ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo gũtuĩka minista wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu, mĩtambo ya digital na wonjoria wa nenda-inĩ nĩ yambĩrĩirie mĩaraho ya ũmũthĩ rĩrĩa ikinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wamũrani ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya gũthũrima wagĩrĩru wa arĩa mamũrĩtwo kũingĩra ndundu-inĩ ya maminista. I'm Ferdinand Wanyonyi, Member of Parliament. Mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ speaker wa mbunge Moses Wetangula, Kabogo nĩ ateanĩirie arĩa marekĩrĩra nganja uhoti na umenyo wake wa gutongoria ministry ĩno, akiuga we ti kau gwakinya nĩ technology. While coming in here, I read on Twitter, how is this guy going to manage an ICT ministry yet he doesn't have a computer? I'm well conversant with the technical aspect of ICT, but information technology, communication technology, and the gist of putting it together, that's what a minister requires to know. Nĩongereire kuga angĩkindĩrwo gũtuĩka minister nĩ ekũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria ũrĩa gũtagĩrĩire, macenjie mwĩcirĩrie wao na amoni ũrĩa mangĩthondekera mĩeke ya mawĩra kũgerera nenda-inĩ na ũgĩ wa kĩrĩu nĩguo artificial intelligence. Cognizant of the fact that there is freedom of expression in Kenya, and we have to strike a balance so that the freedom of one is not used to infringe on the freedom of others. But more so, we should be thinking about engaging the younger generations, the Gen Zs, the millennials, on how to have ethical use of cyber space or internet space. Agĩcokia kĩũria kĩgiĩ wĩigĩrĩrĩku wake agĩingĩra thirikari-inĩ, Kabogo nĩ akũmithirie minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrega kũrekereria ya gũkũmithia thirikari igũrũ rĩgiĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate, akiuga kũu nĩ kwaga kĩharĩro kuona ararĩ na njĩra ingĩ angĩrahũthĩrire gũkinyĩra honge itiganĩte cia thirikari ona kana president. Ogaine-inĩ kau Kabogo nĩ atĩtĩrithirie wenderia kũrwo thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa ndawa cia kũrebia onarĩ mũgarũ na ndũmĩrĩri ĩrĩa yarekereirio nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ mũtigairĩ Professor George Saitoti mwaka-inĩ wa 2010 kũrĩa akuruhanirie Kabogo na angĩ na wendia wa cocaine gũkũ bũrũri-inĩ. I have never ever dealt with drugs of any kind all my life. Oho Kabogo nĩ ateanĩirie atĩ nĩ mwĩthũnũri na ũtongoria wake nĩ wa kũigio teragwo, akiuga angĩheo wĩra ũcio nĩ ekũrutithania wĩra na anyiti itemi othe sekta-inĩ ĩyo hatarĩ mũthutũkanio na makĩria ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma ũkinyanĩria na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri na oho kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩreyumĩria. I have a very serious face just like yourself. That may sometimes be confused to be, but I'm very straightforward. And I do not beat about the bush. I have a very strong personality on putting things in order. And that is why I was able to bring order to Kiambu, a very difficult county. So does he use his face and his bald head to scare people? Kabogo nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra ũtongoria wa President William Ruto kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na aramũrirwo hamwe na mũtahika Gwenali Kinyanjui kũingĩra thirikari-inĩ ya ũrũmwe igĩrĩ-inĩ rĩa kũhoreria makũmbĩ ma gĩũteti kuma gatagatĩ wa bũrũri matigakobobanie thirikari ya Kenya kwanza. People from Kiambu of being straightforward. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. But that's just the way we are, Honorable Speaker, those of us who come from Kiambu.